Njitekeria ngugeithie miaraho yo muthi mwiroreri wa Kijiji Official gatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithui ni gukorwo wi murata witu na gukorwo wi murata wa family ino thengio ni gutunyitirira ugitikira gu subscribe ugitikira ku like gu share na gu comment thengio ni turamuona na ciuria iria ciothe muraturia no turacinyita thengio we wi mwena wa Saudia thengio we mwena wa UK thengio we mwena wa US thengio we wi Canada thengio we wi Australia na thengio ona we wi guku bururi-ini wa Kenya ni gutunyitirira Ngai witu akurathime haria hothe uri ni twakunyita ugeni muthenya uyu wa umuthi ni wega muno gwenda gukuririkania oro wa dina itu ire gakorwo mweri kenda mweri wa 3 tugakorwo haria Blue Springs Hotel mweri kenda mweri wa 3 niho tugakorwo dina ria tukoragwo twinayo ya restoration of the hurting hearts na tondu arume ni maraugire ni matiganeirio muno ni tukwenda kumunyita ugeni ona arume ni tugakorwo nao able fathers na no tugakorwo na widowers aria magitigitwo ni atumia ao tondu turaugire ruo ni rumwe kindu kiria gikaga no ruo rukihonaga na matirifu na ni tukamunyita ugeni inyuothe mwitikire gugoka na marihi ni ciringi 1,500 thengio ni nyu murathi na mbere na kuriha ni ndirona mbeca cianyu na mbeca cianyu i safe kungiko wi hau no wende gutunyitirira na no wende hihi gugato sponsor ona kindu kimwe kana uke ututeithiririo na kwariria atumia acio kana gugitunyitira unjire kiti ninga kurihira horo nigeko ni kurihira atumia maigana ona tondu twanakiona uria tugikoretwo tugika ni gucokia ngatho muno na ndimwire Ngai witu akimurathime na namba cia kwitirira cenjia no iria 0722278742 0722278742 na no ndirakimuona na ciuria cianyu no turakiciona njoke nguririkanie muthenya wa umuthi ati turugamirirwo ni Rax Development Company or rather Rax Company Limited ndwani akia manyumba na wakoro hiwe ukire na mugunda waku wakirikia gukenderio mugunda ni Smart Serve Development Company ugakinegereria mundu gwitwo Rax Company Limited agagigwakira nyumba yaku na gutire kindu ukuriha ona ciringi ona imwe na mugakirikanira ugo ni foundation agagigwakira wona ni njega na mwarikania wakirora na wakimia sesi ukona ni njega uria mukirikanire ugakimuriha mbeca iria murikaniire uguo nginya hindi iria murikirikia nginya gukirikia nyumba mukine mundu gwitwo Morris agikunengere na ungenda kumenya wira wa Morris thie haria haigwitwo Kibo Ruiru niho ugukora Morris akite nyumba thaka muno o haria matangi warikia haria aramithiriire mitata 100 tu niho ugukora mundu gwitwo Morris akite nyumba thaka muno a 4 bedroom house na nyumba yo ni radio milioni 8 na 500 8.5 million na ni negotiable slightly no mu negotiate nake na wakirikia gukiriha nyumba yo ugugikorwo withiini wa community ya Kibo Ruiru Matangi na nyumba yo ikarire kia 40 by 60 na ugenda gukeraniria na Morris araniria nake kuhitukira namba icio irakihituka ukianda na nigetha tukimenye kana mukiaranirie ukimenye ni atia gukihana thutha ucio Ngai witu akurathime na agwike wega na kuma riu ni ndakunyita ugeni nigetha tugithie ona mbere na gukiaraniria muthenya wa umuthi twina mundu gwitwo Reverend Mureithi na ni tukukimunyita ugeni na nigetha agitugeithie kana urenda kwaria utari na microphone ni mugambo waku ni ndi mugambo wa bata muno oyana tuikana kwa hau uguo ekega kemuci yeah, it is very interesting very fun because in this place there is God that is our slogan every day na tutiri hindi turi message na ngugeithie o ringi muthenya ungi na ngucokerie ngatho ni tondu agugwita ugitikira guka you are an amazing friend to this family na ni tukwendete. Thank you so much. We love you na tukwiyugithia ni tukwendete na utanageithania ni ngwenda kuririkania andu aya na ndimacokerie ngatho ni tondu ni twokire haha
tukimera ni tukwenda ugie na wabici guku Nairobi utanathie Nyeri na Nyeri ni uraruta wira mwega you doing an amazing job na tukagoca Ngai ni undu wa kigongona kia Nyeri na andu a Nyeri muri arathime na Ngai witu amwike wega ni kunyitirira na ndungata ino ya Ngai hamwe na family yake nigetha kihote gwitungatira Ngai na tuoka ni tugire Nairobi no twendi ugie na wabici na tukigia na wabici riu kindu kiria tutigitie no gukugurira giti ungiuka guikarira na kametha karia urikiigagirira maguta maku na mai maku ma wamuri kau no nginya tukugurire twagia tu na kau tungigia tu tukufanicire ka wabici gaku tucoke tukuigire secretary haria ati ungienda tumai ndurithiaga wanoga ukauma hau ugathie haria muberethi-ini gwitahiria tumai ndocio ngiona wi mukinyari no ngoce Ngai ni tondu wa mundu wi guku Nairobi uraigwa ni aritohirwo ni muno ni muturire tondu tariu ndacoka kuona ona tugiuka ona tutaikarite thi wamba kuingira wira na waingira wira ni tondu wa kuona ndungihota gwika cuino utambite kuruta wira ucio uma hau mbere nigetha mwana ucio athie akenete na wamwehereria ruo ruria uma naruo tondu uma naruo ruingi mwiritu ucio na nindiretekia ni athie muturire wake ucenjetie riu handu ha kuingiria mundu ngari-ini yaku tondu nakio kioke Ngai kirauga tuthiururukiirio ni aira ingiri tutikenda Kristini akinyirio ni uhoro ati ni uma na mwiritu ngari-ini na andu matwaraga ndeto uria gutari matikuga ni wira wa Ngai ukurutaga meguthondeka maundu mangi ritwa rithuke ni undu wa kugitira maundu mau mothe mwiroreri wa Kidigi Official no turakuririkania tondu ni turarihire wabici reke itwitikire nigetha ndungata ino ya Ngai ikigie na indo iria ciagirwo ni gukigio thiini wa wabici na inyu murathi na mbere na gutuhe mbeca cianyu Ngai witu aromurathima na mwike wega gwitikiria Reverend nigetha mugeithie na thutha wa kumugeithia tutiguikara muno tuguthie tuingirite direct topic-ini itu iria twina muthenya wa umuthi nigetha tutigagite mathaa maingi tondu turaria tugakora mathaa ni mathirire tugakora tutiri no ndungitiga gugithie tugekira part 2 na no wega tondu ni turathie tugagitiriha maundu maria twagirwo ni gukora twinamo karibu sana asante yes ndakena muno Kate na nigucokera Ngai ngatho nigutuhe platform tuigire tukiambiria show ino tikirikane how many days ago ati ti andu othe metikiritie kwehera mundu ciana iri tukima cukuru twi primary ni tweragwo mungiuma muthie mukaria kwang'ania kana kwang'ania akoti uguo mukindire uguo nginya ndiriuka tukora matangia trustirwo ni mami na ciana ciake na tukero ithako na icera ria kona na guthimukiria irio kwang'ania ndirikienda kungimenya uria tothia kuri irio gwake tutiaria gwake tondu mumene ni mami uko mami atumire ciana ikaria kuo inine irio tumete moi mari kwang'ania no muthimu karia irio ti barari na ucio twari irio gwake ati amumena atutuma tuthio geturie tunine irio mararire tirumena rutuma ukera uria kwang'ania ni wendo na trust tino irio kwang'ania na ndungithukio ukoro Ngai ni etikiritie gwaku kurio ni makiri ma andu mugambora imaga thiini witu it means that God trusts you in this channel amen and all of us as vessels na content ni ya Ngai thaburia ni rugaga irio no irio cithiko thubuti wa thaburia ni wa irio thubu ni wa irio ci thaburia ko thaburia iki wigire riko ndingiuma thubu yo no kunyita indo cime thubu ciene tuhana thaburia kira turaruga na thubu ciothe ni Ngai wikira thiini witu ku thaburia ndikitia kana nyonguite ati nyi nyungu gatheri ka nyungu gacamaga wega ndiuhagi utari kindu ucame wega wiki tutire taste ithui no kora Ngai onde twi nyungu twekero githeri gacama yo kia thaburia no turi nyungu tutari kindu tutingicama wega so I thank God for that thank you for you ara mutufuataga na mutuka tugenera uhoro tumuheaga mugakenderera muno may God bless you so much karibuni jeta Reverend John Murithi Ndirango mutungatiri wa JCM wena wa Muringo ria wa Nyeri na nituko tuna ihinda riega na Ngai nathi na mbere guturathima nigetha tukona ndina dual citizenship ndina dual citizenship ndi citizen wa Nairobi na wa Nyeri koguo na kugithi kuheanwo indo ru ona ndaho ya heo kura igiri jikai ni vina kana kuria tondu dual citizenship nigetha na mbia cia campaign cio imari ukaheo maita meri no magikinyu matire thina tondu Kenya ni nene na Ngai amurathime
no ria cia ici Karibuni sana. thank you so much. Asante. Nä njå nä å hå rä irwo thimå gätwo å korio ciåria å gekwo maå ndå maingä må no må no må no nä andå na ngatå mona ngeithi nyingä må no na ngwenda tå ingä re thä inä wa topic itå må thenya wa å må thä na topic itå njä tä kä ragia ngå canä re arä niä tondå no twende kwaria oro a topic cia tha cia Ngai tha cia Ngai tondå hä ndä ä rä a tå menye kana nä kå rä tha kana no tha itå tå ragia no twauga nä tha rä hä ndä ä a Ngai aninaga Sodomu na Gomora gå tiarä tha hä ndä ä rä a Ngai aninire andå na maä gå tiarä tha å må thä rä no anini andå na agetha biå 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 ngå rio tawe no njå rio tawe ndigo ciathiä te kå kåona ti topic tå thiä no tå kinyä re hau tå rie mwene tha kwenda atä na tha ciake tondå tha ti emotions only tondå Ngai ndarä emotions na tha cia må ndå nä kå rä tha cia må ndå na cia Ngai tha cia må ndå ciätagwo sympathy no tha cia Ngai ciätagwo mercy kana compassion sympathy rä nä å korwo wä haha å kä rä irio one må ndå tararä å kana igua å ru atekå rä a taniä å karä a ukaigua thama ukaigua tha uka feel you feel sympathy but you show mercy waigua å ru ndararä a ma you feel sympathy go feel rä ndå nang'una to get feel mercy on you rä nä nda feel I'm receiving the feeling it is emotions nga feel that ngainoka but you don't feel mercy you show mercy. So when you show mercy ni kuneana feeling ni kugucia ni ku receive no showing ni ku give you show mercy you show compassion you receive you feel mercy you feel sympathy korea wina sympathy ri uigua ka wiki kaigua thama na kegwire mundu ra feel sympathy aigua gera ginya ngombe tha gikama kana no arakama okay mairu iria mari ira nyuno ni njao hwai mari okay ino ngombe na goko ikuritoite thiko icima twathi uguo rucio ndikari koima kindu tarega ndo enge hau no ragucia tu okigua gatha ukafira ukagucia na masiri sympathy ri ni koragwo ko sympathetic tuthite mathiko ndumakaga makarira macoka makara iri kuria maruga makarira akaruma ari rakimire gitika kahire kimira akaruma ngima ono gikora mundu na ngima ikarete nyeki-ini na uyunjure afizite mbirira na mahua meru aroka kuguru kwa nguku akiriraga kimira agacokio akagu ni afirwe wiki no ndekigiria rie but if you have compassion you give you manifest compassion ti kuri uriaga mundu ena thina umuneaga kabayo wake haiko mundu thibitari ndarona toro ni murimu umaga gwaku ga thibitari kumuikaria mukadimito muria umukadimito ni murimu ugakadimito ni tha so it becomes instead of sympathy itago empathy kuigua na wike kuni beneficial kuri mundu ena thina no sympathy hathiri ni yaku wiki wiigwe negetha ukano no empathy na compassion na mercy wifiragi ugeka kugigua tha wike kaundu that is so mundu Ngai ahana so kira kuria ngetha cia riri he kaundu kwenda umenye na ngwenda nginya mwiroreri wakwa amenye aikare amenye tatiriri tha cia Ngai tika cia mundu tha cia Ngai ni mundu ukoragwo deposited Ngai-ini ni waigua tha cia Ngai ni mundu ukoragwo yakire tha icio thiini wa Ngai ni ta bengi ni ri mbia no ndiri mbia ciayo ndugi ati bengi kwina mbia thie ngeyo nyona ya kuruga ugithi kugira riria watwarite so you deposit in bank iciare uthi ugire ugithi bengi kugira mbeca utatwarite wi muici ugithi kwi Ngai kugira tha utaraiguanire wi muici wa tha ndagi kuiguira nikio ria tha ithiago cia Ngai Ngai ahana gicicio ariflectaga tha ciaku kuri we wamurika full right akumurika full right
God is a bank, is a mercy bank. Yes. Kuthini wake tha iria cikuo ugiraga kwa Ngai no iria watwarite. Uthia ku withdraw kira wa depositite. Yes. Na munyako ria wiho ungi deposit kanini no uthie withdraw no over withdraw itago overdraft. No ite nginya loan. Nikiona yuko mutumia handu umugurire kabici ya igana mutumia mukuru umurihire kibanda-ini akerero inuke ukinya muci Ngai akoneke 200,000 no ni anire igana patano deposit ukone nginya loan no wa wiko uguo ndukaneyo nikio batura mariko tha cia Ngai ciariku tha cia Ngai ciumanaga nikio mandiko migatiri gukena ni aria aiguaniritha deposit ni ukone makaiguiro withdraw Rũrĩa ndega Ngai njiguĩra tha wĩyũri kana wĩiguanagira. So mercy is an overdraft. Compassion is a loan. Hey. But sympathy is just theft. Kuiya. Thieving. Ũngĩmenya ũguo, you'll be satisfied. Mandĩko moigaga thĩinĩ wa Mathayo 5 mũhari wa 7 atĩ gũkena nĩ arĩa aiguanĩri tha nĩ ũkone makaiguĩrwo. Na today is going to be interesting. Yes. Mathayo 5. Verse number 5. Verse number 5. Yes. Kũrathimwo rĩ nĩ arĩa ahoreri nĩ ũndũ nĩ makaheo kĩrĩa merirwo thĩ. And they continue. Kũrathimwo rĩ nĩ arĩa mahũtagĩra na makanyotera maũndũ ma ũthingu nĩ ũndũ nĩ makahũnio. Bible yaku nĩ gĩkũyũ kĩrĩa kĩrĩa kĩa mtaa. Kũrathimwo rĩ nĩ arĩa maiguanagĩra tha nĩ ũndũ nĩ makaiguĩrwo tha. Wow. You see now. Rĩu ngĩthimũra kwa atĩrĩ rathimwo tĩgĩa kũrathima mũndũ wa Ngai nĩ weka wega rathimwo mũno maheni ndũngĩrathimwo nĩ gũkatĩ nĩ weka wega mũno nĩ weka wega mũno nĩ ũndũ mũna aigwĩragwo nĩ weka wega tondũ ũndũ mũna rathimwo ndũngĩrathimwo oro ũguo nĩ tondũ nĩ weka wega na nĩkĩo wonaga ũngĩthiĩ kũndũ kũrĩa andũ athĩni ũmatwarĩre mĩtu ya ngano kana ũmatwarĩre irio makora nĩ watũteithia ma thigũkũ ĩno tũkora kĩndũ gĩa kũrĩa nawe Ngai akũrathime kwaiguanĩra tha wetwo kũrathimwo nĩwe ũiguanagĩra tha tondũ onawe nĩ ũkaiguĩrwo tha. Amen. Yes. Nĩkĩo njĩra mũndũ ĩkoya na rũni wathi bengi kũgĩra rũni next week ndaihũria rũni ĩkoguo ta next week ndakinya rĩ wiki ĩno rĩ kora mũndũ mũhe rũni how kora mũndũ atwara mwana wake cukuru ĩkahingũra mũthĩ kĩma matano ũkahega kwa pocket yako yũguo kana ongere bithi 1,000 ya mũndũ yũguo thiĩ bengi ũkagere 200,000 Ngai nĩ agathogothanio heo tondũ na ngĩhera atĩrĩ blessed are the merciful for they shall attain. Nikio ndakwa nĩ kũrũni nĩ kũheo nĩ kĩndũ ũragĩra. Sympathy ndũkĩndũ ũgĩraga. No mercy and compassion and empathy nĩ kũ attain nĩ kĩndũ ũraheo kĩndũ kĩragũcokerera. So I want you to know this. Atĩ tha nĩkĩo gĩko kĩa Ngai kĩa tũciaga nake. It is the only attribute of God we share with him. God is holy, nobody is holy. Ko holiness ya Ngai mutingishare because he is holy. Ndandika nigetha ona nĩndaririkana. Ndiramenya ungĩenda gũtwara kahora. God is merciful. No, God is holy, we are sinful. We can never be holy. He is holy, we are sinful. Ko holiness ya Ngai tutishaga. God is graceful. Where to us grace is a need. Ngai ko ena udoko horotugi no ithui we need that grace. Tutikisha grace ya Ngai. Wow. Ngai ne glorious tutikisha glory ya Ngai. No Ngai ne merciful. No Ngai ne merciful we should share with him the mercy. Wow. Iyo no ko Ngai tumatohane Ngai. Do you call you holy like God? Do you call you perfect like God? Do you call you worship with Ngai? But you can be merciful like God. It is only attribute of God we can share with him. Wow. So whenever you become merciful, you become like a God to that person. Na Ngai ndagĩkũria kau ikarĩa gĩtĩ gĩakwa. He has allowed you to sit edge ya gĩtĩ kĩa Ngai ĩrĩa ĩtagwo mercy. No mũikaranĩre. No edge ya glory ũngĩikarĩra nĩ akũraga ngero. Nĩ ũkũragwo. Edge ya kingdom ũngĩikarĩra ta shaitani nĩ ũkũragwo. No ka edge karĩa gĩtagwo mercy nĩko ka edge karĩa ka Ngai ũngĩikarĩra. Let me surprise you. Kĩndũ gĩtagwo Ngai nĩ aite igĩrĩ. Ngai nĩ aite igĩrĩ. Yaikaragĩra. Nĩ kũrĩ gĩtĩ kĩa Ngai getagwo the seat of majesty and getagwo kana judgment seat. Judgment seat is in heaven. It was created by God. It is in heaven. But the mercy seat of God is on earth. It was created by man.
I want to be slow. Gĩtĩ kĩa Ngai gĩa ituĩro kĩrĩa Shaitani aikarĩire akĩingatwo kĩarĩ matu-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩgwĩrĩria kana agĩikarĩre, kĩarĩ matu-inĩ. No gĩtĩ kĩa Ngai gĩtagwo, I wish njũkĩ na Ark of Covenant ngona nayo nyũmba. Nguonie. Ark of Covenant nĩ ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩhana ũũ, na nĩ rĩ kanyamũ ta gaka kathiũrũrĩ. Mwena wa mũico rĩ hena mũraika wĩtagwo mũkerubi. Mwena ũyũ ũngĩ rĩ hena cherubu, hena serafi. Araika erĩ moete mathagu igũrũ. No haha gatagatĩ-inĩ gacuma gaka rĩ nĩ harĩ handũ ha thahabu hetagwo the mercy seat. Mercy seat tigĩta gĩkĩ. Tacokera. Thĩinĩ wa Ark of the Covenant hana ũtũrĩ hana ithandũkũ ũguo tarĩ maiti rĩ. Ark of Covenant rĩ. Mwena na nĩko kana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mwena ũyũ rĩ nĩ harĩ mũraika. Na mwena ũyũ ũturĩtie ru rĩmwe kwa mathagu merĩ kuma igũrũ na rĩmwe kambũraga kidogo ĩgĩte mathagu ũũ ta mũndũ gũteng'era. Mwena ũyũ ũngĩ rĩ nĩ harĩ mũraika ũngĩ. Woete ithagu igũrũ. Mathagu maya mao merĩ rĩ makautanĩria ha igũrũ. Magakava the mercy seat. Haha gatagatĩ-inĩ rĩ kathiũrũrĩ ta gaka rĩ nĩko getagwo gĩtĩ gĩa tha. The mercy seat ti gĩtĩ gĩa sofa set. Nĩ gaturwa nĩ kapati keho gakoragwo gaikarĩrwo thĩinĩ wa the Ark of the Covenant of God. Na Ark of Covenant ndĩarĩ matu-inĩ yarĩ gũkũ thĩ yaikara thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano. So no church has the Ark of the Covenant if that church has no compassion. Because the Ark of the Covenant ngunĩko yayo ĩkoragwo na araika erĩ na the mercy seat. Gũtirĩ mũciĩ wa andũ wĩ Ark of the Covenant ũtarĩ gĩkĩro gĩa tha. Ũngĩaga gĩkĩro gĩa tha ĩrĩa ĩtagwo the mercy of God thĩinĩ waku gũtirĩ Ngai. Mũndũ ũtahotaga ku overcome bitterness na anger, mũndũ ũtakoragwo forgiving thĩinĩ wake gũtirĩ Ngai. And I'm telling you, mercy is the only attribute of God. Compassion is the only attribute of God that cannot be faked. Wow. No fake kuhoya. Mercy. Mercy is the only attribute of God that cannot be faked. That there is no, that has no counterfeit. Ndũngĩtua nĩ ũrĩ tha, iyo citagwo compassion, kana mercy, kana empathy. Ndũngĩtua. No gĩthiĩ thibitarĩ, ũkora andũ magwĩkĩte accident, mara matarũgagĩte, memetha igũrũ. Gwĩkĩnyiria. Ũrĩa ndũngĩhota ũtarĩ tha ndũngĩtwara thibitarĩ. Akia Mungu wezi. Mũndũ tarĩ tha, mũndũ tarĩ ndũngĩhota nginya gũciarithia mũndũ. Ndũngĩhota gũciarithia mũndũ kabakuĩrĩ harĩa. Ndũngĩka no kũhunjia nĩ ũkũbĩki. Nĩ ũkũgũithia mũgambo ũguo. No tũgũthiĩ mũgambo haha. No arie tawa mũthingu mũthamaki na mũthĩnjĩri mũnene. Nĩ ũndũ wa tha ciaku njingĩrami. Na uge rikiki na rinai. No nĩ ũgwĩka macio no gũithia mũgambo. No kũgamba kĩũndũ. Kũrĩ mũndũ nginya ũngĩrĩra. Kũrĩ andũ makĩrĩra makĩact. Na akara nginya mũkarĩra. But one thing is this. You can never fake compassion. Ũhoro wa gũkua tha ti kũigua tha, gũkua tha. Gũkua mũndũ ũngĩ tha, ũhoro wa gũcayanĩra ndũngĩĩtua, no ũngĩĩtua nĩ ũkũriganĩrwo. Utasahau ama utachoka. Ndakwĩre ndũngĩ pretend nĩ ũrathua. Tũgĩũkĩra nĩgetha pretend nĩ ũrathua, ũngĩthua na kũgũrũ kwa right. Tũikare haha twarie ũhoro tũkĩinũka ũriganĩrwo. Ndĩkũrikania kohonire. Uge aca hĩndĩ ya gũthua ndakũrikania yũrigo ngũthua na kũrĩkũ. Ũthue na kwa left. Nĩtarĩ miracle. Ũthiĩ ũkome. Rũciũ tũgĩcemania rĩ, ũgĩrĩ kũririkana nĩ kũrĩ kũrigwo rĩ, ũthue na merĩ. Nĩgetha ndona ũgĩthua rĩ, ndiũĩ na kũngĩ kũragũra rĩaku kũngĩ, tondũ ndĩamenya nĩ kũrĩ kũrathuaga. Na ũngiuma haha ũthiĩ nginya rwĩcambu ũgĩthuaga, ũkũnogera harĩa barabara. Ũkũinamĩra ũthiĩ ũnoge, wĩhande rĩu. Karĩ kĩĩ gĩkĩ? Ndũngĩ pretend kĩrĩa ũtarĩ na ũtuĩke kĩo. Angĩkorwo ndũrĩ kĩo nje ndũngĩ pretend no ũrĩriganĩrwo kana ũnoge. Angĩkorwo ndũrĩ compassion ndũngĩ pretend ũrĩheanaga na ũkaruma na kĩrĩa waheana. Kende manengere makaretwo nĩ biacara matũigire changiri ici. No arumana. Na ũngĩheana kĩndũ ũcoke ũrumane ndũkarathimwo. Ona atungatĩri kũrĩ o ndĩraiguire makiuga atĩrĩrĩ. Reke tũige kanitha rĩu Ngokararĩa. Nĩko kararĩa rĩu tũiye andũ aya. Ũru makarie nĩ ũru handũ hakarie kamarie. Gakũrie. So all virtues make us godly, but mercy is to be godlike. Ũkoi mũndũ mwendani, ũkoi mũndũ mũtugi, ũkoi mũndũ mũhoi, wonekaga wĩ godly. No ũkoi wĩ tha, wonekaga wĩ godlike. Ndonekaga wĩ mũndũ wendete Ngai, wonoga hawana Ngai.
by the way mandiko matwiraga atiriri mweka maundu mana maya ngamutua ta ngai nikio eraga Mutha wetikira guthi kugira bari Israeli no marute Misiri matare bũrũri wa kĩrĩkanĩro ngagutua ta ngai mbere ya Firaũni tondu wetikira koima igwira tha to Musa ari na tha anyita nginya koina watho wa ngai akiuraga mu Misiri nigetha honokie mu Israeli yani aigua tha nginya ina watho eka kiundu arikanage ni ameciri kuiguanira tha ngai akimwira ngoro ta eno ya tha no ihonokie andu akwa marute bũrũri uyu imatware bũrũri wa kĩrĩkanĩro and on that respect ndio kumaiguira tha amahonokie atuika redeemer wa brother ciake na ni ngamutua ta ngai mbere ya Firaũni iguanira tha ngai akohania ngai. Wow. Ukira guo rucinde cimene mundu ina mathina make wikira thina wa woro ya cancer utana bakuma tha 8 cia utuku nigetha left yaku ndikana no rucinde andu memaga tha 8 cia utuku midnight uka left nigetha rucinde andu makaga morning glory na ngubuzi ka left ka uri gakuniko ni good morning god bless you ke gakunika guo ni urokia tha kenda kandika ndu kamenya kana woimire ri to ni gakunikiro wa tha 8 uka left ra hau ni gakunike. That's what people try to do nigetha macomokere hau no mundu witha ona ikone ciringi 200 by the ndikirite kuona mundu urumanaga ni gwikiro woro ya mucango na ekiro andu marutite andu angi makaruta andu ta 50 to ni amya ekiro namba kuma namba 50 irikoro hari dimo list ya dekori contribution for yaki ya bato difaire ya dekari dimo rugere kori dimo ri mete ndingi mari hinya gari dimo we mana ka marutire na bemo ngia to difai aya ngari dimo ndu andu ingi ni magagatha especially kipindi cha ridimo kipindi cha ridimo the compassion is gone tondu we warutaga nigetha wono oikoni uri compassion ona mubango ucio thirite na no apurejete no kore mundu ucio no muikirie kabandu moige ndurutaga no we ni wi handu rutaga utakagocerwo iyo ni weta compassion nduikaga ni ndu wa publicity nduikaga ni tondu wa camera wikaga nginya itari ho niki because compassion kirutaga mercy nikio kindu kia gitumaga tutuike godlike tikuzo andu mendete ngai andu mahana ngai hatu inaga aya mahana mwathani wao mateko netaki you become godlike ni tondu akindu witagwo mercy now tukiri maundu macio ri ari handu ngwenda uthome ni ngwenda uthome riri 2 Corinthians Akorintho wa keri chapter 1 verse 3 and 4 Akorintho wa keri tutiaria maundu maingi umuthi chapter kuthoma wasigiri tuturikie chapter 1 verse 3 haya Akorintho wa keri 2 Corinthians 2 Corinthians chapter 1 verse number 3 rekei tucokerie ngai na ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ngatho o we ithe witu witha na niwe ngai kara tu rekei tucokerie ngai o we ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ngatho o we ithe witu witha na niwe ngai uria uheanaga umiriru wothe. Good. Paulo aritie kuri kanitha wa Korintho ungikoni gucokeria ngai ngatho ti tondu wa kugura ngari ti tondu wa kuhuna ti tondu wa kuhika ti tondu wa kugia kieya ti tondu wa kuhikura kanitha nyiri kiria kingituma ucokerie ngai ngatho mbere ya maundu mothe ni tondu wa tha ngai angiaga tha ona akuhe utonga ndukalive kurira mundu akaga nyumba ugithi kuhacata ugakua muthuri na mutumia maka nyumba mena thina munene muno makiohacata mutumia agakua yani mukore nyumba murakaga murugurio ikarugurio mundu mukonge utakite na ti umaraya waingira ni gikuo na gikuo nigitikiritie ahike mundu ungi yani ni uri handaga na ndukagetha ikagethwo ni ageni no werire ngai ono kiheaga indo hetha to ikuhe indo agetha ukaheo indo irio ni ageni kai mwathani yes nio mugaka nyumba na mutigacikura ungikiambata nyumba first floor nona muruta Ibrahimu ni endetwo ni ngai wendo munene nginya witikio no handu tha ciagire tondu Ibrahimu ithaka akigurana ndari muoyo kai kirathimo kia muriu andeire mundu wa wira Eliazaru wa Damaski kimwira rehe guo koigirire nguru ya kieru wihite ati ngiakorwo ngomete tiri-ini ngakomio na maithe maitu ugetikira guthi kwa andu aitu ugacariria ithaka muka tondu ngakorwo ho akigira guoko kiguo kigoma ndaigua ruo ngai nejete ni kona makiri maingi na maundu maingi ngona no ni agiria ngona undu umwe ko ni mugi ni kuga ni agiria ngeyona ngiciarwo ni muru wakwa ni agiria ngeyona kababa bangi anjitikiria tu uria prophetess anaigaga ni ndakena ni kuona Jesu una no ngome na aria manakua ndarekirwo tu one ama agacugie ndeke imwe uguo agacugie akaneane oige haleluya
tukutendereza nathi Ibrahimu ndonire mũriũ ũrĩa wa irigithathi akĩgũrana tondũ mũndũ ũgĩtwo Ismaili nĩ athite na nyina gaka gĩgaciarwo Ithaka irigithathi rĩa kĩrĩkanĩro nako gatanakinya hĩndĩ no rĩgakoma wega Ngai amũgĩra na nĩ arathimĩtwo akerwo indo ciothe na ũtonga wothe nĩ ndakũhe ndagũtua mũgai wa rũthanju rũrũ ruothe kũrĩa onaga na maitho akegwatĩra indo ciothe Ibrahimu arĩ mũhe nginya ndũru cia mbũri na ng'ombe ithe witũ nginya wĩ wĩtĩkio na wĩtĩkio ũcio ndamũteithirie to hatiarĩ na tha nĩ agiririo tu akona Ithaka akĩgĩra Rebeka kĩrathimo gĩake kĩa mũciari kĩarĩanio nĩ ndungata transition graceful transitions ndarĩkĩhota akaigĩra mwana ũcio guoko Ngai arogiria mũtonge mũno ta Ibrahimu no muthenya wa kinyama waũkaga na nĩana kĩrathimo gĩa ituĩka nĩgetha mũgaciarwo nĩ ihĩĩ cianyu maũgakua ta ũmũthĩ ũhiki wĩ wa rũciũ Ngai arogiria mũtumia tũrĩte ũthingu wake wothe na ageka ũhiki mũthenya ũcio wa ũhiki makĩinũka agĩthiĩ kuma ngari akaringwo mũtwe nĩ ndirica ya nyũmba kanunuha thakame na agakira mũtũraga na kwĩgũmĩra kũnene mũno no mũthenya wa maciaro ũgakua ũkahana mũndũ ta iguĩrĩirwo tha mũndũ ahanaga mutha wendetwo nĩ Ngai mũno na agĩkũra ciana cia Ngai no bũrũri wa kĩrĩkanĩro awonire wĩ harĩa mũrĩmo agĩkwĩra hakĩambata kĩrĩma ndaũtonyire ndarekirwo akona ndarekirwo agatonya Ngai arogiria mũkonio mũcumĩkio na mũtikanatonye mabiũ ũgĩte ngari orĩrĩ maitho maku mora atĩ rĩu no kuirwo nĩ ndereba nĩgetha gũtware kũrĩa kwenda na agĩkorwo we mũrĩu ndereba araire kong'o mũrĩu biũ ũtukũ hwaĩ ũcoke ũtukũ ũcio ũrware na ngari haha nja milioni bote LC 300 Lexus 600 LX hau nja ngari ya milioni 3 kana bote na mapiũ ndereba angĩhĩtia arware pneumonia arware malaria angĩhĩtia anyue njohi atige kũrwara akoe na mũhiki kana atige wĩra thaa icio atiga wĩra ũrware mũrimũ wa ngoro ũngĩkwĩra nyũmba ngari ĩnja ihũrĩte maguta tondũ maitho maku mationaga ũtukũ tondũ wahirwo ngari nĩ Ngai orĩrĩ wora maitho ũngĩhĩtio cino maitho ndũngĩhota Ngai arogiria wake nyũmba ya ngoroba na ndũngĩthiĩ first floor nĩ tondũ wa mũrimũ wa mahĩndĩ ndũngĩambata first floor ndũkahingũre ndirica ũguo tondũ ũgĩkorwo na thĩna wa kũhauka phobia Ngai arogiria thimo ĩkoinanwo atĩ nĩ mũkarekwo muone na mũtikarekwo mũkenerere ndahoya tha cia Ngai iria tokũmũhe kĩrĩa mwendaga ta kũmũhe ũhoti wa gũgĩkenerera nĩgetha magetha manyu matikarakinye hĩndĩ mathire matanakinya ikũmbĩ that is the power of mercy wow twarigire hatu kĩmwĩra horo ko power madigũcokera power of mercy atĩ nĩ tũmaga mũthamaki wa bũrũri agirie mũndũ orago yatari horo wa the red phone nĩ act of mercy act of clemency kũiguanĩra tha kũu nĩ kũgatũma mandĩko ma moige atĩrĩrĩ cokagĩriai ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa arĩ owe ithe wa tha na kĩhumo kĩa ũhoro wothe wa kũmanĩrĩria you need comfort mbere ya ũtonga caragia tha cia Ngai na rekei ndĩmũthaithe ciana cia Ngai hingũra ũmũthĩ ũyũ akaunti ya tha ũngĩaga akaunti namba ona yothe ona thimũ yaku ĩkorwo ĩna fuliza ndũrĩ akaunti namba ona ndũrĩ gabuku ga bengi make sure no hingũra akaunti ĩtagwo the act of mercy the account of mercy na thĩinĩ wa akaunti ĩyo ũka deposit ũngĩthiĩ handũ kũgũra matunda kwĩna maembe meru mũno kĩmera gĩkĩ ũgĩthiĩ kabiti wĩtie maembe merĩ nauma na ciringi 200 yembe rĩmwe nĩ 30 wĩtie merĩ moke 60 me 60 kana rĩmwe radio 50 wĩtie merĩ moke 100 na waneana 200 igana rĩrĩ rĩmwe gũthiaga gwĩtia hena cũcũ wĩ hau na next spinach arakererwo cia ciringi 20 yani arĩa maembe matangĩraria mwana o wĩra wa gĩkoro ũguo maembe watanuka na no rĩrĩa capa igana na igana rĩu mũtumia ũcio kono akere kabici na thũkũma na tũwaru no irio nĩ ciana mũciĩ mũgimagia cia mwarĩ wakuire kĩmũtigĩra nyina kĩrera ũngĩthiĩ mũkore hau wĩra cũcũ nĩ ndakũhetũka ngĩgũra maembe no wanjĩtĩkia ngũhetũke to makama timo magũtinangio nĩ thambĩrio nengerwo na tondũ wanjĩka ũguo change ĩyo nĩ ndarĩhĩra mathĩ icio igana rĩu 50 ĩyo tĩ ũthira ũkĩmĩoya nĩ twakorokire mũno ũkora mũndũ bibibiũ ena ngari ndungu mũno arũgamĩtie hau na agũra kĩgwa oima na kĩbaũ kĩgwa gĩa 10 aneana ũkona mũndũ wa kĩgwa atigire hurumbarũ haha erwaka getha 10 10 bob na kona mũndũ bibibiũ na V8 akirĩte hau nginya mũndũ wa V8 aramuma thutha wa kĩgwa ethi atigire igwa thutha mathiĩ marĩ erĩ nginya maguta marĩa anyuĩte tha icio nĩ ngiri makinyĩte 10 andũ ahũgũi andũ mewũiru andũ matarĩ tha iguanagĩra tha ĩtĩkĩra tu
ciaku irio kundu kungi mundu tahandire Ngai ni akareka nawe uria kundu tahandite na by the way tha ni kigongona koguo nikio ndakwira wekira oro-ini ya cancer ona ukiendaga kuma ruta we kindu giaku coke ume aiko ni wagio ni message kuingiha muno tia kuribu oro uguo tuma meri tuma matano ona ko itikwandikwo hau reke andu moneta woimire we ndu na thina ruta ni tondu wa Ngai weikire mwene coke umureke nyambe njomoke haha we uko sawa na iguo murimu ucio gwaku ndukonekana niki because of the account of mercy he andu kwenda twame nawe wona tha irutaga wira ni gaturikie Genesis 45 verse 15 nigetha umenye hinya wa tha irituma mundu ite maithori tondu haha no turaunjukagira haha reverend ndio kirira Nyeri ni ama crocodile ya crocodile tears no Fiona the act of worship no uremwo ni kurira no ko na ngoro ihiga itiguo ni ko ndiko na ngoro nyumu piu yani ona mugithi handu hathekanio ndathekaga niyo ni ngoro hindi ya tha ndaiguaga tha kiuthio giake kihana ihiga uguo no ko yakirite handu uguo mukiaria urigwa ti mundu ona no ira andu mutithekiri mundu cio injini ni gukorwe na ngoro injini we ni injini mukomeire kiara ni tondu kihiga kire kiriti uthio ta mundu mukomere ni injini no mutimwereria injini reka mutiaria injini ya nikamurage ndio sema mundu mena fraithi badizo ti badizo badizo tija no ma ya ng'ombe yes secretion goods Kiambiriria 45 verse number 15 that is Genesis 15 verse number 15 the Bible says o akiriraga akihimbiria ario acio angi aithe akimamumunya umwe kwa umwe thutha wa uguo ario aithe makiambiriria kwaraniria nake riria uhoro wakinyire kwa muthamaki wa Misiri ati ario aithe wa Joseph ni mokire muthamaki wa Misiri na njama ciake ni makenire nake muthamaki wa Misiri akira Joseph atiri ira ario athoguo maigirire nyamu ciao mirigo macoke bururi-ini wa Kanani moe ithe wanyu ona andu a micii yao moke guku ni ngumahe mwena uria mwega biu wa Misiri na ni mekugia na irio nyingi cia kuria bururi-ini uyu. Thank you ati nake akimanyita ario a ithe wao akimahimbiria na makirira hamwe ndienda wona gikero gia tha tienda kumenya na reke ngwire nduri waiguanira tha utari wona we mukiguni andu aria angi nduri tha uri waiguanira utari wero ni wa misuse akitio na endo wistagi muno tamaka we heu jwistana kwaje we wistana na andu matakuiguagira tha we utari wero guo nduri tha haya tha imenyekanaga riria weka undu andu matangitikia mone kitamaka aki wewe no uciare mwana ohe mundu niko mako mahana uguo yani no akwende akwire mama ndaguciarira tiko mena ke uciare uthi uciarira na ku uratwaga mbembe na gaburi kanitha-ini nginya nawe wonage totareciria wikire maundu mega nginya ru uheanaga waca kurigireti Ngai ndamarihira fia kuiruka naki ndagura irio ndamanengera cia cuma fridge ciothe tukuria kihwa-ini utari wakinya handu ta hau nduri tha na niko na maundu macio meri utari wainwo thimo ni kuheana nduri tha no tare wakinya handu kuiga eroi utikundu thiaga kai mwathani tiri baro ruite no utikundu thiaga utari wakinya handu kuiga eroi riu gikiro iki gia thari giatuma Jusufu eko matharo ni aria nyina nginya makimutonya kundi getagwo withike wi muoyo to mamukiri mamuthike aria muoyo niko etagwo withike wi muoyo Ngai akigiria thikwo akioya kendiga Ishmaeli agithigwa Potifa akiheneka ni mwe ngano icio ciothe ndigũcokera ekuria thiini ri ng'aragu iki gia kuria kwao yagia ri ario a nyina ri mayoka kugura irio maigwa Misiri kwina irio makinya kuo ri Jusufu ndamenyaga niyo no ri amoni akimenya niyo ri o matia mukuranaga to matingĩcia no akoragĩte na madaraka Ngai arotumogia madaraka andu marigwo kare mona gati thauti ni yaki no maũthĩ nĩ marega amen maũthĩ nĩ marega mukinyũkire nĩ wakĩti no musafara nĩ warega apana he handu ataratwarana ucio nĩ kĩti wahĩtũka ũguo no jana ĩyo apana ĩyo ti wake ũcio akĩti atagĩkĩhika rĩkĩwe haikĩumĩte gũkagũrũkaga iyo si yake andu matari makinya hindi makudauti guti kundu thiaga there is no place you are going guti undu tha wiguanĩire utari wakinya handu andu makadauti
Mũndũ athiĩka maũndũ onake we mwene akacoka kũigua atĩrĩ kai ngũrũkaga. Ndĩramonia tha nĩkĩ manjĩkĩte ũru. O nĩ manyonirie. Iyo nĩ manyonirie tha. Nĩ kahinda korwo nĩ niĩ kana we koja korwo nĩ Kate. Korwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ Lucy twendete mũno ndiarĩ ũka haha rĩ tũmwone hĩndĩ ĩmwe. Korwo nĩ niĩ. Korwo nĩ producer witũ. Kwanja rĩu ũcio nĩwe mũru biũ. Pana. Nĩ mũndũ oiga atĩ eni gai koja ti ngai nĩ gai mwarehe ũguo na matata thuya nĩ gai ngai amarete ndamanyitũkia na matata thuya rĩu thaa ici lazima watati ndikũmoraga lakini wataheshimu. Amen. Ili gũtuigua ũguo no Yusufu ndatonyirwo nĩ kĩũndũ kĩu. Let me ask you a question. Na ndari ũhoro ũyũ ndiakĩria mama ndakĩra ndagĩka mũgwanja ni ndia cia kũrĩkia biũ. Ndarĩkia ũndũ ũyũ show ireke kinye hau. Okay. Nĩgetha thi ngaiguĩre mũndũ ũngĩ tha. Nĩ ngũgwĩtĩkĩria. Ta njĩra atĩrĩrĩ Yusufu anyita ariũ a nyina amahĩmbĩria arĩra. Let me tell you one thing. He did not cry in disaster and distress. Aikio irima ndarĩrire. Nĩgetha ũmenye maithori. Arĩ kaf. Wĩmenye maithori ti weakness. Wow. Ti weakness to itika mũndũ maithori ũkona nĩ weak no arĩre no akuwe nĩ mũndũ soft. Ti softness. Asa nĩ tha cia Ngai cia compassion kũmenya Ngai warĩ ũgoka. Ngai wakwa nĩwe mũkayo. Ndiarĩ atarĩ mũhinyĩrĩrie. Gĩturĩrĩ bũrũ. Takĩnjĩ atĩrĩrĩ. Waigua Ngai tũgĩthi warĩ ithima Ngai ndwarĩ ũgoka. Wakirĩte tu. Atĩrĩrĩ. Itekwenda kwarĩ mũndũ macio ũrakwenjera mũno. Ngereire maruo na nĩ ũmoĩ. I know. Na reke ngwĩre macukuru macio ngereire gũtirĩ mũndũ wĩ maithori makwa. Nĩ kwĩgagatia. Makwa maitĩkaga rĩrĩa Ngai anjĩka wega. Niĩ nyendaga tũrĩre macio. I know. Reke tũrĩre macio nĩmo tũkagirio. Nĩ nguonete ũkoretwo wĩ ũmĩte. Niĩ nĩ ngwĩyũmĩra na ndigo tarĩ ũndũ. Ndagĩka ĩmwe tu akinya harĩa karati harĩa agwĩtwo Nyĩrĩ. Wona andũ. Wona makiri ma andũ marĩa makwendire. Andũ tarĩ wona. Nyaga nĩkĩ nĩ ũgũthũkia nginya kĩrĩa. Ndĩrakwĩra niĩ hakinya nĩ hau ũndũrũme nĩ ũthiraga. To nginya roho Ngai nĩ arĩraga. Haigaga atĩ roho gwĩtana ngoro ĩhuire maithori. Akoria andũ akamoraga nĩ ũndũ wake. Nĩ acayaga. Atĩ koja acayaga na mũcaĩre na mũthaithanĩre na kĩrĩro. Gĩtangĩtaũkwo nĩ mũndũ. Ta Jesũ mũtharaba igũrũ. Imagine nĩkĩ maranjĩka. Moe nĩ kũndihia marandihia na nĩ kũruta igongona mamehia mathire. Amenya wĩra aruta kwa Shetani ũrĩa wĩ mũũru. Mũtharaba igũrũ akĩrĩra. Ti ruo nyagetirari kama mũteithie. Nĩ kũiguĩra kĩrĩndĩ ya ũkũtha. Tondũ Ngai etha nyingĩ. Mũriũ gĩtũiguĩra tha gĩtũkuĩra. Arĩraga maithori macio. Ma compassion. Let me tell you one thing. Irima-inĩ aikio nĩ ariũ a nyina. Korwo arĩ weakling, korwo arĩraga maithori ma wana haha 45, 15. Korwo nĩ maithori ma wana arĩraga, irima-inĩ nĩ gũkua angĩakuire nĩ kũmaka. He was not a soft man. He was a very bold man. Irima-inĩ in the pit, he never cried. When they removed his coat, he never cried. Mamũkĩrĩra nĩ kũrota, ndarĩrire. One njera. Aikio irima ndarĩrire. Endio wa Potiphar ndarĩrire. In prison, so we can say, in the pit, he never cried. When they removed his coat, he never cried. When they insulted him for being a dreamer, he never cried. When he was sold to the Ishmaelites, he never cried. Before Potiphar, after Kigenyo, he never cried. In prison, he never cried. Forgotten by the butler. Mũndũ akĩmwĩra wathiĩ mbere ya mũthamaki ũkandirikana. Ariganĩra ndarĩrire. But he cried on seeing them and remembering the brotherhood. He cried. Jesus. When he saw them and he remembered the brotherhood, he cried. That is the power of compassion. It is not what they did, but in who they were to him that made him weep. Tikira mamwĩkĩte ndamonirie akĩrĩra arikana nũgũ ici nĩ ciacoka yenda kũnjũraga. Aigue ũru arigwo kamũtarĩ hakiri mũgakũnjũraga rĩngĩ arĩre. It is not in what they did to him, but in who they were. Even though they were so bad, they remained the brothers.
they moved him to a point of weeping. That is the power of compassion. Hindi gwika wega Ngai arokureka wike wega na reke ngwire gutiri mwago wiho ta gwika mundu wega ukona kigiria maithori no nyende nie kiti no nyende Ngai ukinyi hau. Amen. Tiwe orire ni gwikwo wega wike mundu wega mweti hota kutirokirira. It is a simple thing. It's not a simple gesture. Makoreta kwa Ngai tamakani mwana ucio akiakwira nyumba kiti tamaka no ajika wega tamaka mawaga kandu bukwina ngari ma na guthire nginya kioro mari ndo afiva na kuikata gutahika na tahika ngari yaku come it is nothing kaika kuri andu me ngari andu ega me ngoro njega gutuka matharau ni endaga na andu ngari tari ngoma cia andu come it is nothing Aiyo iwadi kaini tamakani kiti tamaka nginya thibitari ni hau jaku tuingira na mwana makoi magathi na kioro-ini makarira kaba makaina ina nyama ma agetwa mundu mugima gutiri undu mwega ta kuiguanira tha kuiguithia mundu wega ngoro wadikania mutumia wahurire thimu akinjira Kate niwe mwihoko wakwa wa muico ndi githii na ndina mbembe ndirenda uhe mutu ndirenda tu uhe ciringi 30 cia guthithia mbembe ici 30 tu nicio ndirenda uhe mutu ndirenda uhe 30 tu cia guthithia ni ndiuma ngigua tha ngimutumira ciringi 200 tu mutumia ucio woi Ngai gwika atia gwititie 30 gwika atia wanyongerera nginya cia nyeni tuguthia kuria na cumbe wanyongerera nginya cia tumaguta yani ukaigua riu ri mutumia ucio on korwo uma hakuhiri ni angia kuhimbiria ugwethi. I'm telling you no gwaiguaga ugwaigua mundu ucio ri ciugo icio ciake cia mucayo ta understand ni mundu ri ni hari na Ngai uciguaga na Ngai tondu arihaga mbegu ihana magetha aka make sure mwaka utanathie no ga make sure mundu agwike oro uguo. Amen. Toni makon maiteka ndero yani kindirekite dio hairu ndirekite dioi no ni atuma nginya haruta hau. Na nyue mutumite nginya haruta hau ni uteithio wanyu mwatuma ne nginya uka studio ari mwajuka ha tukarira cyo kare magainuka uguo mwana tuma njiguo uguo hindi ngikaigwa kurira ndikehitha ngera producer areke maithori makwa monekane oko ti ugo na kiarire mange monekane. No, the compassion you had upon the members of the body of Christ, Christ himself will reward you generously. Jesu ni akamuhurira maita to ni oiko igithio ri ngoroniki na ni oiko igithio wega ngoroniki. So tuma mundu akinya handu ndekirio kuo ngithie thika ndimo haru muno njika kuruta ukiganjo kona ya keri na kura macinani ndiko uri ngicoka gikwathika tauni ndimo haru njake ndu ingiria ngirora ugo ndenda gutegera oro uguo na ndari muhutu hakinya handu mai matha we mwene ndindari ndeto ici hutire thika na ndenda gucoka gicagi ni kurituhire muno na to ndirigwa ni nginyete college uguo ri ndenda gukoreka ta ndi gicawi ndenda guthi guthaitha mami hau hora na ndio thitima guku ngathitera thitima twe mundu thondeke nyumba ya thitima ngikera wiring ya thitima frongima akira kundiha I remember that lady akira kundiha na ina pesa nyingi muno fees 13 ngimwitia bia ciakwa akija ngire hwaini ndari muhonoku ngigera hwaini ta lady ndakinya hwaini ngimukana gasatini gakuo gasatini agenda gadirihe ndamwitia bia ri aya tugithome wandiko sigairwa gira ndathie ri ajire kio kimwe tu tukaba akiruga nguku na kinjiga nguku metha iguru tukiria na good faith twareke kumwe kwenda kura mbura reke thi gutana tuka ndiahikarite ndina family hindi yo numenjira atia so what do you mean kimara kwenda pesa kabiri tondari gute waya cia cia kwa duka yetako Shuku Electronics roro ta igire cia thitima ngiri 2020 cia kindu ngiri 40 uguo haina ndo thitima waya ringi na ki na waya ndutawa kwa duka ini ngahinga wira ngaruta roro igire cia waya njithijike ki kugucia waya na kina ka waya ringi ndarikia ri ngiri ciakwa cia ri 30 ari nacio ri ngithi kugira mbeca nigetha mabundi ndamahite na bia ciakwa ndagirite nigetha njokie mahia na kwenda kompetensi ya mabundi njoke ndihe ndigo na bia ndagira hwaini akiheka guko tukiria ngiona mundu generous no ngirite uguo tukirikia ngimari guthi ndirathi kwa Friday ri kwa Thursday ngimakinjira ai what do you mean ngimagwenda mbeca iria ndarigia na invoice kija ciake cia wiring ya guko guo the frongima kija kohana gatia ngimuria niki itutie na mbeca sit me agree kija ti uguo kada kujua kaumite karomire cagira akiuria kamu ajuria te kai mundu ajari hagio you are charging a lady ni ndamenya mutire hagio kite ndurajira maundu maya ndurajira mutire hagio uciari ndakoma ni turi hagio ni bari ya Sara ni turi hagio na ni turi haga ajiri no I've never seen a gentleman I've never heard of that I've never fathomed that no ni diakiui no way gimaka we pay ndahukire te njute kamari yasa ni turi haga ndia makire biu siori na saitani ngimwira riu ri ngimaka ngira ni kundunya na no ti kungira na no ajugire bude gwake
Ngĩhũthĩra ũgĩ na wara. Ngĩbara it's okay. Ngĩmũtwarĩra mbeca mabundi ciho rĩ. Etĩkĩre tu andĩhe, thindĩ marĩhe. Na tunafurota ithatũ tonye bara ya ngoroba rĩ. The rest, tutakuwa mama pamoja. Kesho utaniweka hizo zingine. Ngima of course. You know, I'm doing the wiring for you. Tuke nawe haha rĩ kwanja. Tũrĩhe iciene, ha tũthiĩ kahora. Kija so you be coming here. Ngĩmwatiga ũguo ni no thamĩre gũkũ. No kanitha tũngĩgiria, ndarĩ mũhonoku. No kanitha ũngĩgiria. Me I can be here. Ekena. Kija thank you. Atakwenda thate, anire fote. Kĩng'oria ngajĩkia atia. Ndehe taxi ũkiura mbura. Nake ni hagi wega. A warm hug. Eo furemu ndamĩringa. Tũkonana Jesũ agĩcoka. Nginya ũmũthĩ. Ũgĩthiĩ. Am I stupid? Wakugire. Am I an animal? You are not fathomable. Nyume thĩka nyambi. Okay, we. That is good. Kwanja bia ciakwa ithiĩ. Ona kwanja he hatakĩrĩ mũndũ ũrarĩha maũndũ mamwe ngiri 40. Ndikĩmarĩhagia atĩa maũndũ mamwe. No 40,000. That is too expensive. You can't. Apana. That is surgery of heart. Koguo ndahenithirie njĩra ya maheni. Ndĩrute ũruri ũcio. Wĩrute ngũrire na ciarĩ o mwana itũ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ruo rũu ruothe nĩ rwamenyithire kondũ matarĩ tha. Wow. And I came to understand. Andũ nĩ magaga compassion. Rĩu ngĩhũthĩra ũgĩ. Kũu nĩ njũĩ ruo rwakwaga na gũturio. Rĩu ngĩcokete kũndwara handũ akatuĩka atĩ nĩ ndathi kũroma handũ kahunjĩria andũ rĩ. Na ruo rwa rĩrĩ rwa kũhũthĩra wahũthĩra maheni. Mũndũ akũingĩria maheni na nduma na maheni. Ngai. Thũkũme njenu-inĩ rĩ. Nĩ andũ mbia ciao. Na tũreno hihinya ũthi kũrega njĩke atĩa. Ndĩime. Tũrĩhũthagĩra maheni. Ngai arogire mũgakinya andũ akũhũthĩra kũrĩma maheni. Nigetha mu survive even for a single day. Ngai arotetagĩra kwĩrutĩra kwanyu. Mũtikanakinye hĩndĩ mu compromise. Njĩte kwĩra mũndũ ũngĩ haha kwĩ mũtumia ũgete thĩna, mũtumia akagera thĩna. Mũthuri a thibitarĩ, yarĩ movie ya Nigeria, koguo ndonio kaũndũ gakĩhunjio ho. Mũthuri agathiĩ thibitarĩ, ena thĩna wa higo. Agathiĩ higo ngana ngoro. So bypass surgery nĩ mũndũ ũcio mothe rĩ, it's a lot. Kwĩko bypass surgery ĩmwe, ndagakĩ overbreed, ĩyo ĩngĩ ĩgoko baadaye. Agĩthiĩ mũthuri rĩ, gwĩkora atĩrĩrĩ, atĩ higo yake rĩ, nĩ yaga. Nĩ ũndũ wa blood group na maũndũ mangĩ. Ũrĩa ũngĩonekana mũtumia acaria, na mũtumia ũcio rĩ, agĩcaria kũndũ ĩngĩrutwo ĩkĩaga. Agĩkora governor wa state yao, Igbo state something. Igbo. Lagos. Igbo state. Athiĩ amũkora governor ũcio rĩ, akĩmwĩra ma ndĩna thĩna, nĩ moyaine kaũndũ mbere. Ndĩna thĩna ndeithia nĩkĩ? My husband eka atĩa ena thĩna wa higo. Nĩkĩgendekana. Ithenya nĩ ndona wa higo, kana tũmũtware India, mbeca nĩcionekanĩte. But not on case nene mũno, it requires 15 million naira. 15 million naira mũthuri ũcio kĩmatirĩ thĩna. 15 million naira ona cihana thĩinĩ. I think he got a briefcase. The nairas were more than 15 million. The millions were about a million. Ciapakĩtwo na briefcase. Akĩrwo mbia ici nĩ gũthiĩ nacio. No ririkane nĩ ndakwendirie ũkĩrega. They were millioning. They were millioning very well. No ririkane ndakũhoire kĩna ũkĩrega. No kenyuma piũ ũkĩhikio nĩ ndũrĩka ĩyo. A peasant. No wona maũndũ marĩa marathiĩ. Karma is following you. Very well. Karma is a beat. Yes, it is following you very good. Ũgwĩka atĩa? Mũtumia akĩmwĩra manjiguĩra thama. Mũthuri mũrwaru akĩmwĩra ndina thĩna. Easy. But it is an account to a traffic. Kaũndũ karĩa twarĩtie, no karĩ ndamũrwaria. Nĩ ndamũhoire arware. Nĩ ndatũma arware njũĩ kũhonia. So no. Wahutia hana. Mũtumia akĩmboeka akĩrigwo nĩkĩ. Kĩmera ndingĩhota. Ndĩ mũhonoku mĩaka mĩingĩ. I can't be able to do that. Akiona sawa sawa. Mwago show yourself the door. Kia magoro na kĩinũka. Ũkinya thibitarĩ, mũthuri arutirwo hau HDU. The other kidney yatigarĩte ĩmwe nĩ ya collapse. Ohetwo macini na nĩ egũkua. Makihoya kanitha-inĩ. Rũcinĩ rũrũ ndagĩtarĩ kĩmwĩra mbeca nĩ cingĩhire mũno, ona ta wekĩrwo kidney, already mũtingĩ afford iria ciho. Tiga cia kidney, ona cia ũtingĩ what you are going to do? Andũ angĩ matigũkua macini ĩmwe. By thaa 3 nĩtũkũmũruta macini-inĩ. Ahorerio macini. Mũtumia acomokire ihenya, athire magũrũ ũguo nginya kwa governor. Gate-inĩ nĩ hohoragĩra brazier. Ti kwendaga nĩ gũtindĩkwo nĩ thĩna. Ithe rutĩte nguo akĩhagi governor akĩmwĩra relax. Akĩmwĩra aca matinde mĩa relax matigĩtie mathaa. Don't worry, I'll make a call. Hello, daktari. Oh, that is my brother. Mbeca nĩ cikũrehwo na abomikaragie macini-inĩ. Icio cia macini ciothe reke ngũrĩhe thaa ici. Ikĩrĩhwo, reke macini-inĩ. Ũhoro wa higo rĩ, I'll tell you in a bit. Akĩona sawa sawa. Video ĩgĩkĩra mũtumia akĩona mũthuri akĩnĩa kiro. Nambia gũkĩra nomo. Kĩrigwo Ngai wa ndwara handũ no makanjike waganu nĩgetha mũthuri atũre muoyo. What do I do? Gũtũria waganu?
ine thikiriria haha ndurio thingu muthuri wakwa akue kana njike waganu ndehitete mbere ngai ndigeka nigetha muthuri atore muoyo. Where is compassion now? Akona kona kamya gwathire atia sare movie iyo ndungitwika uguo nawe ngiwachi mwari twamukirehire toeni hapo watoto kaeni 10 chini mundu 10 yake ndireka research mandu agai mutakindehaga don't pay me, you know. Okay, ngende kia story Leure no menya ugwati wi haha no eke uguo wothe harara na kue ande gukua ne kurikaba ne kuhona mutumia agitikira akihotha mwiri kuri kandeno akigagurwo wega kahora kande kirikio ndiramuumize kimera. Is it painful? No, nikio ikawa wana nikwenda result akirutwo result cia thakame arora jamaa ako clean ndina thina ndire murwaru handu hatiri na gathina na tha ici reke ndume mbeca igitumwo muthuri agikio higo na ikirirwo higo na muthuri akihona. Riu pastor ne atwitikiria wika maundu mamwe. Yes, lebra ndirikio kwendete Nyeri hakanitha horera tamya kanitha ore Nyeri no ndagikora yo mutumia akena mutumia akiri horera we tia kurugia kanua ngai age gukirika uguo mutumia agithie kora thibitari akinya thibitari akure muthuri frail aikarite thi uguo no ni malaria merite koria miaka ta 2 amwari sasa do you know what happened horio thimo kuma kwa gavana ni ajigwira tha atende haka dukahanika nyamuri kurihwo aikarite thi hau aikaranga gavana kuma that day aturaga thibitari guthondekithia muthuri ngutura thibitari ya thi Lagos agithondekwo thibitari the best cia state. Within less than a month, muthuri ucio ari para ginya mathaka golf. Kinya na hiro ginya golf. Na karike hoka kumutwana getha ndakaige na higo. Okugagoro itari mwetu maundu magira. Riu thina wari haha. Mutumia ndahotire kurekera Ngai. Why did you have to allow me to go that direction? Ngai rimwe witikagira nikituke maundu mamwe tamacio. Why do you allow that? Oh yes, sincerely. Why? Okay. Kabagira kile ni kwenda ukia kundindika to ginya dina enjoy to ndakuhitire ndigeka. Tikabagira kile ndu enjoy. Ngai akirite oro uguo. Mutumia agiukira okira ri muthuri akimukora one day aikarita nyumba akimura sweetheart ngwendaga undeithie kumenya gwathire atia tondi gwathire atia turacokio kijani wathie na ukuthi na witikio ni Ngai uyu ekire atia angihona and how did God speak to the governor na ndukahenie okutonju wi muhoi Ngai na njui muhoi Ngai muno unje uria wahoire Ngai akigua nigetha gacokie igongona kurikana wahoire Ngai na matonju ndungihenia ke mandiko maya twihitire Ngai ntuguturi uthingu ukijira wekire atia unyitire kirikaniro mbere-ini ya Ngai wihite wekire atia nigetha nyume thibitari na haha ni ndagite yake na Ngai ndangihenania kira muthuri you want to hear muthuri akimwira yes I need to hear I love you this much mutumia akimwira ti ndeci kama maundu mamwe but if it was the only way the last road home Ngai andigeirie ya guturia muoyo I did it tamakano guiwe kimute muthuri akinyita cuma akimuringa mutwe ya pa ahoro cuma thakame gitikira manioro na tombo wahoiti uguo mutumia akegwa thi no ndakuire muthia gwithondeko muthuri arikio uguo engorofa iguru akiruga we na higo sigethi akiringa thi akihora wagithina cio cia kiki nigetha ngwire aria othe monaga ta kuri njira thiini wa mehia ketu matutigire mehia na twini twihagia muno kwa jeru muno no ketu matwae kuigoca na undu ucio tai kwenda mehia na twae ku advocate for sin is because you can never sin successfully. One day your sin will catch up with you and that moment ndukakena tondu roho Ngai athenga ndukahota kwirisha ungeka atia mutikarahitania na Ngai to twanehia muno tugwika atia ungenda kuthengia mehia maria maneka we ikagikiro giatha kwi mundu ungi. Just do an act of mercy. Kora mutumia ucio nioi angiokirire we mwene akore mundu murwaru thibitari amutware matunda kari mundu ucio ahone Ngai amuhonerie muthuri tona areketie kuhona ni undu akuheo mbia cia waganu no akuire Ngai ngoma ndagakuhe kindu gia tene na tene. Ni dina kena ni toino So dina kena una hanini. As we conclude, I want to tell you this. How? People don't cry in courtship or even in dowry payment struggles, but they cry in vows. Married. Hida courtship kila muhiki mabibi akaguhiki akarega ndoriraga. Ugithi gucerera racio ni wagire ndoriraga.
no kiuga I do ria wetekiro niguo riraga compassion irutaga wira uguo kuo ni nyiro muririra no ni magikeno guti mundu ungigatia no ngathie kurira wina rithathi mutwe no mwana waku agwite irima agacomoro na akahona ni maitikaga compassion ikawega mundu ngite maithori. Wow. Andu matiriraga in the field of contests mariraga atengerete ihenya round 25 madariraga ona ngihingwo gwethia garagare thakame itikaga maitho kona kibi na akehura gatengera angiuneka kaguru athuaga uguo o agithekaga akenete oro nginya kira ndikuo ndi sawa ahotagwo federe kihamba iguru makaremwo. Compassion igatuma murire na muriri andu angi ni kumeka wega. Jeshi ndi ari thathi igerete mahutire ta maya magaiteka ta githeri meukukiria mena Somalia South Sudan mabamu ikigwaga matengerete uguo kagwa pu matengerete na gibaro ki ndege ha iguru itete gitagithei rithathi na ibaro thutha guti mundu uriraga wona mundu ahurito guoko guku gacurio ni randimaini kuguru gugatinio aya angi makoya mwiri kiimba kia murata wao. When they remember the brotherhood makamuigera ciande magatengera nake ono tengerete akahuro ni bomu mwena uyu agatinio guoko agatengera na kumwe agatega guoko guoko thi acunjurite nginya mikiha ya guoko gucunjurite ndo gutinirio mana no aratengera aroire bururi wao ni ndwa compassion ya kuwenda na ariko twahana uguo. This is the brotherhood kanitha wito wa Nyeri kaya tuhe brotherhood na compassion. Mundu ngari ya Rukagina mundu ngari ya Mororaini ayoka Nyeri agerete njira ya Ndaragwa okiterete kisiringi 500. You are not wasting yourself when you remember there is brotherhood. Na ketwenda nei tunyitane moko ni tunyitane moko tutorie shaitani ogitukane ndugumane ngigwa mame bomu ine kihuraga matiriraga. Amen. They are bold and laughing. He move go fighters of valor. Mama ruaga maginya bare oyothe fight ready to go home. Mama gutire mundu itaga maithori nginya rira magakinya kwao muci mathie State House president yoe ngoga amahe ngoga ovala wikiro ngingo no ne federal bururi hindi wanegero wikiro ngingo uguo wigicagi mwakwanyu ukiheo mursik bisege thaka maithori maku aria makwirire ku na aria wahonokirie na bururi wanyu ina thayo na ngari githikinywa maguta barabara wona ciana cie thukuru ukarikana he bara wahoreririe wona fendere kiriruka. The compassion of how you invested yourself maithori magaiteka. Let us have such a people gwenda kwari oro uguo muthi. Wow. He nari korono tuongerere kindu no tutikuongerera kindu ketutige tondu tuhota kurira na tutana hinga mwiroreri witu unjitikirie nguririkanie uhoro wa Smart Serve Development Company kambuni ya kwendia migunda tukoragwo kuria mwena wa Matu twina mugunda wi Matu ndagika 7 tukuma Matu town na ni mita 300 tukuma haria Kivandini Masinga bypass o mita 300 tu o hau tu no hena mugunda turendia share 50 by 100 na no ciringi 2,255 na wariha 50,000 ugakiambiriria process yaku ya kugia na mugunda na ugakihumiria 6 nigetha ukorwo warikia gukiriha mugunda ucio ungi na no turako introduce ire broti gicikuria mwena wa Juja Farm o haria barabara nene ya Juja Farm ukire Mwalimu Farm uthi uguo nginya ukire mwena uria wa Joska na turamwenderia share 40 by 80 na broti ici ni cia muigana wa 40 by 80 na ni ciringi 675 wariha 200 tukambiria process yaku na thutha ucio ugakihe mieri 3 ya gukiriha broti yaku na wakirikia title deed no wiki igere tu tondu migunda no yothe ni mitinangie na ina title deed yothe ni mitinangie gutiri undu ngirathi gwika we no kuriha mbeca ciaku na ugakinengerwo indo iria wagire gukinengerwo ugagike search nigetha gwikithibitisha ati mugunda uyu ukiri mwega na gwiraga Smart Serve Development Company marutaga wira mwega wira smart na no makore haria mwena wa Thika haria Equity Plaza hau gorova ya kana ni ugukimakoraho nawe wakimakora no mukirikanire. Thank you ni gutinyitanira hamwe na ithui na gutire kindu kingi tukuongerera. Reverend gwenda tu uheane namba ciaku cia thimu ucoke uhoire andu aya nigetha gikiro gia tha kana maundu maria matha maneka
maundu maume thutha na marihwo ni Ngai tondu twirire ni bengi giatha ni ta bengi kiria waiga no kio uri withdraw na ndungiruta kindu hindi iria utaigite kindu ngwenda utuhoere na nigetha ututige moko-ini ma Ngai na nigetha uhoro ucio ukiagirire turikie video ino. Thank you muno Kate. Thank you muno programmers na ndathe maharagiria programu ino the team tech team and everybody else. Yeah. Ana marutanagia wira hamwe na ithuĩ even behind the curtains and behind the lens na behind the laptop, behind the keys magitapa gutuko na muthenya ndogi mataka gocwo there is no honor to be given to them ni mundu wa guku thi but ni njiguaga wiru ni andu acio tondu mundu utari hagwa guku thi akarihwo ni Ngai personally so ni makarihwo ni Ngai with a great reward. Thank you so very much. Ni muhuthagira mathaa manyu na wendo wanyu munene guturia programu ino ona gutuhoyagira ona ithuĩ na gukenaga maundu matwikaga na guciaga maundu ta maya for the sake of other people. May God bless you so much. Ugo mwekaga, you'll never go unrewarded. Wenda kumwira undu umwe, compassion ni njega, sympathy is, mercies are so good, empathy is good. Ituma to move on na to move andu angi. Ona to kumove andu nginya kumove Ngai to a point of maithori akaremwo ni kwigiriria. It is not in the battlefield that we cry, but on the platform of honor. Not in the battlefield we cry, but on the platform of honor. Ndahoya Ngai ndakareke murire mara mwarigire kurira hindi ya bara to ni nginyete muthia areke tu mukarira maithori magike no yani ukenete magaiteka on the platform of honor. God bless you so much. Itako Reverend John Murithi Ndirango kanitha wa JCM kuria mwena wa Nyeri tukoragwo handu hetagwo DEB Muslim Primary School Temple Road on Nyeri tauni thiini opposite Kamukunji grounds tucerere hau every Sunday kuma thaa 3 nginya thaa 7 twaranirie horo wa kuiguanira tha na gwikana wega tondu kiu no kio gikiro kiria kia Ngai tungigayana nake. Ngai aromurathima, Ngai amweke wega. One thing I know about God, Ngai ni holy ahuthagira kindu defiled kurehe kindu clean kuri mundu defiled kuri mundu blessed. Ngai holy akahuthira kindu defiled gukua kindu clean kuri mundu blessed tondu Ngai we mwene ahuthire kigogo kindu defiled gukua nyama very clean atore Elijah wale blessed. Ngai ni athogothagia nginya mehia nginya waganu ukinyia uthingu wake ni undu wa horo ucio Ngai agituma kigogo gitwarire tondu kio menya yake na compassion gitwarire Elijah nyama koro Ngai atumite ndutura Elijah ngiarire nyama na aria ndutura rucio agiarire ndagitari na aria irio na aria kirio agiarire nginya injini na food naki Ngai agituma ahuthire kigogo to menya kigogo Elijah ndangiria which means no gatumwo rucio na okay no kwatumire ndutura akiathira ria nyama na aria ndutura rucio akwi ni ngaragu Ngai witu ni ari thigithigi nyingi ndahoya Ngai thigithigi ciake cia maruo maria mwanagera gatumoite maithori igatuma a blessed man atuke preserved even through a defiled thing because God is holy. Amen. Let's pray. Amuthingu twagutia no atwaria muthenya wa umuthi na ciugo cia gutumiriria ati hena kirigiriro kurara makwendete na maiguanagira tha ni ukamaiguira tha re managiragia maithori ni makagirio onao uhuthagira kindu githahu nigetha kuwe kindu githeru gutwara gwi Ngai muthingu gutwara mundu murathime thogothania maundu maku nigetha maruo maria mundu maragerera gikono kigogo kindu defiled maruira maingi magurutaga methe cia kuraya kuma Middle East nginya kura kungi kundu defiled kundu gutoikaine Ngai no uhuthire magogo macio defiled no tondu wi holy utume magogo macio makue mushara mwega mushara clean ukirita wa umaraya nigetha mushara ucio turie mundu blessed ikaria andu aya aria makinyite handu makiruta mĩĩrĩ yao ta mutumia ucio wa Nigeria ndukanake makinye handu ha kuragwo ndukanake makinye handu ha compromise maheo gacira ta karia wahire ndithika nigetha mariho mishara yao ndukanareke muthamaki to twanehia na ndikuga tutikwehia ringi no turikwa twina mehia makiria macio ma mbere no ndaguthaitha finally as I conclude ndukanacemanie na ithuĩ on the judgment seat cemanagia na ithuĩ on the mercy seat ungicemania na ithuĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira nĩtũkahotwo nĩ cira ungicemania na ithuĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha nĩigatwarĩa cira wa Ngai and that way nĩtũgatuĩka preserved tũri andũ aya no matongie mageka ũndũ matũme mũndũ gĩte maithori magĩkeno preserve them now until the hour of reckoning in Jesus name we pray amen. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 575263 0723 575 263. Reverend John Murithi Ndirango. God bless you. Shalom.
Thank you muno Reverend ni undu wa gwitikira guka kugayana na ithui mugate uyu na ni twacokia ngatho tondu nduri kindu wetigiria ukigayana na ithui mwathani arokurathimo nawe na kuria onawe uthiaga no tindaga Ngai arokuonia tha ciake na irotuma uhote ona thu ciaku na igutoranirie tondu tha cia Ngai no cieke maundu macio mothe. Thank you muno mwiroreri wa Kijiji Official, ngatho cia mwanya ni guikarania amwe na ithui nguguthaitha we utatuikite part ya family ya Kijiji Official itikira gutuika part of this family na gutuika part of this family ni go subscribe na ku like na go share ona gutwandikira message na nituka gucokia ciuria cianyu based on the message iria kana based on the messages iria mwatwandikira ukiuria kiuria na woria kiuria ndukoragwo uritie wi wiki uragia on behalf of all others koguo ndugetigire kuria kiuria na ndugetigire hindi iria tugucokeria kiuria ni tugucokeria na njira iria Ngai egutuhotithia nginya hindi iria turionana video ini iyo ingi kirathimo kia Ngai kigie hamwe nawe na tha cia Ngai cirogukinyirira. Shalom shalom. Nindakugeithia we mwega njitagwo Kate Jijo na muthenya wa muthi ni njerire mwena wa Matu na doka twina kambuni gwitwo Smart Surf Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria Matu na niguo ndoka kumwenderia muthenya wa umuthi. Mugunda wao wi ndagika 7 tu kuma Matu town na wi haria Kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass mita 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima gukarigicerio ni mai gukarigicerio ni nginya security kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi. Broti cimaracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha. Na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu na nguririkania atiriri ati broti cina title deed ekuo wariha kana warikia marihi maku ukunina ociumia 2 tu nigetha uheo title deed yaku. Riu ri niki gwatio kiriku ungikorwo wina kio gia gukorwo utari na gatiri gaku oka nigetha twenderio broti ni Smart Surf Development Company mwena wa Matu ni ndagika 7 tu only 7 minutes kuma Matu town na kundu guku ni gukurite na njira nene. Tariu nderorera mwena uria kwina mukawa munene muno na mikawa ingi iroka ungienda gwaka nyumba cia gukombrithia guku no ukuona andu ungienda gwaka kanyumba te wauma kuria thukumaga no uhote guka na kwikaria handu haku tari na inegene no uke ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga ndungikorwo na thina wa ng'aragu.